Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu taingira thiini wa gicunji gia gatatu ya tabarire no ya gukenga na ngwiraga ati tukuheage mwihoko na kirigiriro tugatigira no amenya ruciro waku ni rwega kuri umuthe gakuririkania ati namba iria ndenda uthii na mbere ukihuraga niyo ya 0706 882222 niyo namba ya Maryland andu aria marugamirire tabarira ya umuthe guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na gatika muno ni tondu ni njereirwo ni mundu ugwitwo Gatarama na Gatarama ndokite wika ena jeshi nene muno ena bathi ngima guku no je ni jamenya ni ureuria meko ihinda riao ni rigukinyana ni ukumona haha gutiri ute kugeithania gutiri ute kwaria gutiri ute gutwira niki giatuma moke guku othe studio ito yurite kuiyura no ni njoy atiriri tukirikiriria ri no mari kuhe kaundu ga gutuma ugie na kirigiriro mbere ndaya nyite Gatarama ugeni nigetha atugeithie thutha ucio tumumenye makiria twamumenya makiria ri acokia twire atiriri gikundi giki giake ri niki kireka na niki kirenda guku gwa Gikuyu TV Gatarama ithika tagithika muno karibu sana asante sana wewe hinguriire na woka ndi hinguriire tene na ni njui kuria waima ni kwega witu ni kwega gwi thayo gutiri mundu nyitekanite na ndariri gutiri na thank you muno na guko twina thayo na tutire na uru na tugagekena ni tondu wa gutucerera na guturehera gikundi kenene oguo na ngona othe ni rika inini koguo gikwiria ngikonwo macokaniriirie ri ngai agikurathime ni tondu ni turenda kurora mbeu njithi na tukimigitire ni tondu mawira ni makiagire na mathoma mawira matironeka na koguo korwo mundu ahota kwikira kaundu gake ri ni rionagira gia kuria na berore kamera yaku geithie mwiroreri wa Gikuyu TV mwega mwiroreri amari tunjitagwo Gatarama Simot ndi muhonoku na ngenaire ngai ni kunginya haria anginyitie gukorwo kuto horo wa itheru na njokerie ngai ngatho na nituguthii tukimenyanaga makiria thank you muno Gatarama tatwire wambotwire Gatarama no nigetha tukumenya ri tambotwire Gatarama no ututwarithie uguo nginya hau ukinyite nginya turi kinyirira gikundi ni giki giaku Gatarama aciarirwo mwena wa Mukuru-ini kuria Nyeri andu etagwo Kaharo kiariwa gaciarwo ni maitu etagwo Wambui na Theuri ngacoka ngakora uguo ngakinya handu ngatuika ni Daina na niho hacokire ngituika ritwa Gatarama koguo ritwa Gatarama riukite thuru oini na utanakinya kuina rwimbo ru Gatarama ri tatwire nikiwekaga nigetha andu maratwirira haria maikarite matura makomeire giti ati tondu wira ni wagire tamere nikiwekaga na ni hawanyoneire nigetha ni hatonanire rita ria mbere okay ni nigetha nginye ati ni ndakinya handu ati ni Daina ndathiururukagia matumbi na bucket na oho no ndakiendagia ndawa cia nyenje na thuru gutuko go save kiria ndona igana ngaiga githi njokaniriirie uguo ngiamba ngiina karwimbo ka mbere tatwire atiriri ndawa ya nyenje ri njigua ndora mendagia ndawa ya nyenje ni bakorwo na thauti nene muno we ndawataga kwanirira mende uria njigua makianirira ndacianagirira muno na ngekira gikofia no nginya wikare kiundu fani nigetha uhote gwika maundu fani no nginya wikare fani nigetha at least wakiguciriria customer ukemera hapana huwa kuguni na slippers nigetha wakiguciriria koguo o hau igigotua comedian ngikora ni ndikorire kuo na wira ucio wathiurukirie miaka igana kana ihinda rigana atia nigetha ukinya handu tuike no waruta rwimbo rwaku ndathiurukirie miaka ena ururagia matumbi ukaiga umuthiti matumbi ni ndawa ya nyenje uguo kwa ihinda ria miaka ena ndathiurukagia matumbi kiroko thainyanya ngaumira Uhuru Market kundu gwita Uhuru Market Joe Road ngahura round ya mathaa meri ya kwendia ndawa icio cia mbia na nyenje ngahura mathaa meri nigetha by hwaini thaa 11 kinyeri ngarukia matumbi ma kwendia hwaini Uhuru Market andu aria maikaraga kuo ni andu a Botera Maringo Jericho na Buruburu na kuria Makandara hihi ni kuigwa igwite kundu kuu kwina nyenje nyingi muno giendekite ri mayandiko ni kuikaraga koguo ndoka kwa mbere guthii guikara ri ni kundambire guikara niguo no tondu o mundu ta mundu ramenya uria areka ri no uri noga ni kuheo koguo ni uri no nginya wone ni heirwo muno no nginya ndeyumagari thengi muno mundu gutoka Gatarama turenda tuhutirie rwimbo rwaku Gatarama nigetha tuikirie naruo ni tugucokereria
Ngukuinira Jehova nguo igweta Daudi, ngukuinira ta Miriamu ngeura gatarama, nigetha andu manyona makono tugi waku, nigetha andu manyona makono ngiambarara. Ndanaina nyingi ngicaria ngumo, ona ingi ngaina ngikenia andu, no ruru ndaina ruri igongona rietikirika undathime. Wi mwega mwendi na mwiroreri wa nyimbo ciakwa, nie njitagwo Makũmbĩ Pilot, no ngienda rwimbo rwakwa rũrĩa rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku, ũrĩa ko kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania hanini, ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 738556 ati ureka atia, urathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania ũgekĩra kodi ĩno 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811. Rwimbo rũu rũkaingĩra thimũ-inĩ yaku. Ĩka ũguo rĩu na Ngai nĩegũkũrathima nĩ tondũ ndũgũ nĩ makinya na we nĩ watuĩkire mũrata wakwa. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Wakwa mbarario wa gwĩkĩrĩrwo we nĩwe Jehova ndũire. Mwiroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa ũgwĩtwo Gatarama, na nĩ wakĩigua harĩa ambĩrĩirie, na nĩko ngwĩraga atĩ wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ bata wa kuga atĩ tondũ nĩ wathomire na wĩna degree na diploma atĩ ndũkũrũria ndawa ya nyenje. Aca, na ndinakiuga atĩ atĩ wĩra no akũrũria ndawa ya nyenje, no korwo we no ũremwo nĩ kwendia indo ta icio. No nĩ wakĩigua Gatarama acenjanagia, nĩ amenyaga atĩ rũcinĩ nĩguo andũ mararĩa matumbĩ, no yakinya thaa 8 andũ nĩ marĩire ranji, koguo matikũrĩa matumbĩ, koguo agathiĩ mwena wa ndawa ya nyenje. Na mĩaka ĩna ndakuire ngoro nginya agĩkinya handũ ha kuruta rwimbo rũgwĩtwo Gatarama. Na tondũ haha nĩ ndĩrenda rĩu atũtarĩrie gĩkundi gĩkĩ okĩte nakĩo rĩ, nĩgetha moke haha rĩ, wakinyire ha agĩciria atĩ no acokanĩrĩrie rika inini andũ gũthikĩrĩria na gũkũigua na gũkũrũmĩrĩra nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na tondũ tũrona mwanake mũnini rĩ, nĩ hinya ũrĩkũ ahũthĩrire kana nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũcio ahũthĩrire mũndũ ũgwĩtwo Gatarama? Na kĩndũ kĩa mbere ngwĩre he kĩũria ingĩũria na mwĩroreri nĩ oragia mũno, nĩ ũratuĩka dancer? Tondũ rwimbo rũrũ rwa Gatarama rĩ, ona kĩndũ kĩrĩa andũ maroraga mũno nĩ mũinĩre wa makinya na andũ magagĩkena mũno. Watuĩkire dancer rĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gũcũngĩrĩirie ũtuĩka dancer? Okay, muno mostly de cukuru ndarutaga andũ makinya bado, tondũ twathiĩ kanitha akonita ma youth rarĩ cire, niĩ ndathiĩ mwena wa kũina ndiahotaga kũinia, ona nginya kũina ndiainaga, ndioĩ nĩ ngaina. Ndathiaga kũruta andũ makinya, tondũ ndakora andũ makĩruta ikinya igeni rĩ, ndamĩkaga sure nderuta. Na hau nĩho ndakinyire nĩ ũndũ wa andũ kũnjĩra niĩ no nyende gũtuĩka dancer. Rĩu nĩho acio nĩho ndathiaga ngĩraga mũndũ no ũtuĩke dancer. Rĩu ndambĩrĩirie na gĩkundi kĩa dancing, ngĩthondeka dancing crew ya kwĩrutaga dancing haha Makandara. Ngĩthiĩ ũguo oho amwe makanjĩra atĩ niĩ ndingĩhota kũdanci, niĩ no njũkire ndĩ cambĩki wa ngagĩũka kũmũtwaraga kũrĩa mũreka. Ndona andũ nĩ maingĩha mũno, nĩrĩo ndonire atĩrĩrĩ, nĩgetha gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtuĩke nĩ kĩanyitana andũ mĩthemba yothe rĩ, hau nĩho ndanyitanĩirie dancers na andũ a kũ-act, andũ a gũthaka mĩthako cia kĩrĩa Gĩkũyũ, ngĩmanyitithania hamwe. Koguo ũrĩa ũtaka kũdancire nĩ akũ-act, na ũrĩa rĩngĩ ũtaka ũkũdancire rĩngĩ onake nĩ akuona atĩ he ona niĩ nĩ ngwĩruta kũ-act. Hau nĩho ndacokire ndakorire nĩ manyitana, na twanyitana twĩ hamwe tũkĩanjia gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ makĩria ya dancing na acting. Koguo gĩkundi gĩkĩ gĩaku na Wanjĩra ti othe me haha? Ti othe me haha. Na Wanjĩra hena andũ mangĩthaka mĩthako ya ngerekano, na hena andũ
hena producers, hena actors, hena dancers, na hena yani iheo ciothe nginya kuri andu a catwalk, etagwo modeling, othe mari group. Koguo ni iheo itiganite. Ni iheo itiganite. Ukamanyitithania. Ngamanyitithania me hamwe. Hihi ni kuri kaundu wonete gagicenjia muturire-ini waku marira mwanyitanire nao? Ni nyonete tondu mostly okoneta mundu kaigi mundu agiuka ri ndo yena kihe oka tu tondu ni ona ari angi ni marati na ni endaga riu nawe ukamunature ugathii murutite ku act uguo ugakora part ya mbere ni da actire wega no amiringithania na mbere na ya keri ri agakona ni atuika perfect na mundu ucio ugakoraga ni aranjia gwitwo ni andu angi kuthii ku act kundu kungi kuingi. Koguo mundu urenda ku act na ni arigagwo ni ha gikundi kiriku kingi muteithia we no umuteithiririe? No ndimuteithiririe. Tukirikiririe ni gutuhe namba ya thimu no kwa ndagika no gwenda tuhumuke wona twahumuka ni tugucokereria nigetha tuke na gikundi kiria giaku. Mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira gukenga tukuheage mwihoko na kirigiriro tugatigira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Reke tuikirie no thutha wa ndagika itari nyingi tugucokereria na gikundi giki gia Gatarama nigetha tukimamenye na magitwire atiriri maiguite atia gukorwo me guku wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Nie Getwo Makumbi Pilot tugathia. Danaina nyingi gicaria ngumo ona ingi gaina ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietekirika undathime. Wi mwega mwendi na mwiroreri wa nyimbo ciakwa. Nie njitagwo Makumbi Pilot no kienda rwimbo wa kwambararia rutuike ta skiza thimu-ini yaku uria ko kaundu kahuthu muno ni tondu urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania hanini ugacoka ugekira kodi ino 738556 ati ureka atia urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku. Ikoguo riu na Ngai ni agukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no atuikire murata wakwa. Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira wini wakwa wa kwambarario wa gwekererwo we ni we Jehova nduire. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na riu twaingira ikireka-ini ria mwico haria ngukwirite ati gikundi gia Gatarama ni gigukorwo haha thiini wa studio na ni moka riu ni tondu ni ngwenda meyarie na magitwire atiriri o mundu ekaga atia gutire gikeno ta andu aya rika inini akiona ati ni okite guku gwa Gikuyu TV ni tondu wa kwirutaniria na agakorwo he kaundu areka to gweterera ati etherwo wira wa office kana gweterera ati andikithio wira ni mama kana hihi andikithio wira ni mubunge na uguo niguo turenda rika inini makorwo makigeria o kaundu ungika tu ni tondu bururi uyu ni murito na no nginya tutengeranie naguo uria hana. Wa mbere tucokerie mundu gwitwo Gatarama ngatho ni tondu wa kumanyitithania na kumarehe hamwe. Mundu gwitwo Gatarama o ringi gucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo kinyitithania gikundi giki giothe na ri tondu ndirenda tukorwo tukimamenya ari tukwambiria na raini gitambirie o haria thutha kana twambiririe hahe vice chairman ni gikundi kina nginya vice chairman na koguo chairman ni utanahota guka vice chairman kwero atia kwega biu ndukirore kamera yaku ugeithia andu no mere uria witagwo eroreri a Gikuyu TV hamaritwo njitagwo Segwa Karanja na Wangari ni nie vice chairman wa gikundi giki gia Gatarama Entertainment na nitukenete muno muthenya wa muthi ni undu wa Gikuyu TV gutwamukira tukorwo twi thiini guku tukorwo tukiheana maoni maitu na gukorwo turi hamwe na andu aya kumera maundu mao tukorwo tugika nie ni ngoragwo ndi munini kana wa chairman gikundi-ini giki na gikundi giki tukorwo tunyitaniire o toguo chairman o toguo Gatarama auga tukorwo twina maundu maingi muno ma gukorwo yani mundu wothe ena kiheo giake na nikio twanyitanire tukiuga turi ta mbeu njithi tukorwo tukinyitana tukorwo tugika maundu maria
mundu agikorwo agika mekumuteithia muturire-ini wake handu wa kurira maundu-ini maingi ma guku matari na miago tukona tunyitane tuthii na mbere na itiheo citu o mundu ena kiheo giake. Atiriri Vice Chairman ngurie kwa second cigana na ta 10 uguo ri kuma mwanyitana ri ni kuri andu mona ni magarurukire hihi mari na mitugo tari miega na riu ni mathire na mitugo mirungiriru mekuo koguo gikundi giki kina umithio gi mbere biu. Aha, thengio muno riu tuthi haria mwico tuheritwa riaku arore kamera iriku kamera yo wonio urore kamera yo utuheritwa riaku na uria wikaga gikundi-ini giki. Mwiroreri wi kuria mucii ngatho ni ngeithi ndirakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Jemima Mumbi kana actor njitagwo Samantha no gikundi-ini ndi treasurer. Haya, koguo ni mukoragwo nginya na tubeca murutaga ki 10 Aya, we ita Samantha niguo witagwo ki act. Ko twina mahinda no twire niki giatumire magwite uguo kana niwe weitire uguo niwe wetuire riu kana ni gutuga ni andu Nio manduire ni andu magutwire ari gutira gitumi kiria giatumire magutue kairitu gaka kangi amwiro wa gikonda mukaithia hamaritwa ni mire wange swa maina muna wajira ni ngoragwo ndi secretary na ritwa riakwa act ni Susan ni Veronica ngukena muno na ngamucokeria ngatho ni gutuonithania na mugatuona hamwe hau na ni tugucokeria bado gatarama ni gutue kuma nyingire gikundi-ini giki ni ngenete. Thengio muno. Waiga we wi mwena wa ko act na ritwa riakwa act ni Veronica kana Vero ndio tunyihagia uthakaga kairitu koru kana kega kamurevi kairitu kamurevi kaino ari guteithia. Haya tuke kairitu kangi haha ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV we uranjindarera njitagwo Mary wa Mbui Mugure ngahikio muthuri etagwo Maina ngacenjiritwa ngetwo Mary Maish ndithakaga mithako ya ngerekano na ritwa ria wira ni Suzi. Gikundi giki ni kindwarite haraihu kuma ria ndaingirire tondu ni tuthiaga kurora aciari tugathi micii ya andu kenjuge ni ngenete ni undu wa gikundi giki gia Gatarama ni tuthiaga magongona-ini mohiki-ini na makanitha-ini na ni ngoragwo ndi discipline master koguo ni tukona hadafu ikundi-ini hana haro hana guthuka koguo we ni utigagira gikundi giki kina hadafu ire yagirire na mwathi kundu mutiri mwathi mukaima na ngumo njuru. Acha tukirikiria haha we mwega mwiroreri wa Gikuyu TV amaritwa makwa njitagwo Vincent Njuguna kana no njite DJ Vinny Boy ode DJ nduga gikundi giki gitu ndugamire ma DJ na ma dancers bado ni thaka thinema cia Gikuyu nditaga Brayo koguo we urugamirire kundu kuingi ati we DJ ni utukanagia na uthake thinema na no iki ati ungi na bado ni ndugamire ma dancers group ino itu twina ma dancers no matinako amwe matinako gukorwo amwe na ithu no next time makwa mwene good hindi ingi tugakorwo tubangite wega ona moke makidance rwimbo rwa Gatarama tukirikiria. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia njitagwo Mary wa Irimũ kuma kuria Gatundu na ngoragwo ndi mutongoria thiini wa acting nie ndire kiheo kia wini no acting ndi hau muno na ni ngoretwo ngikena muno makiria ni undu wa guka guku gwa Gikuyu TV ona ningi ni undu wa unyitaniri witu na Gatarama ni tondu ni akoretwo agitucenjia miturire itu agaturuta handu agatuonagia handu ha gukorwo twi idol tugakoragwo twi na undu tureciria na Ngai amurathime muno ni undu wa aracokaniriria ayuthi aitu agakoragwo ati tutireciria gwika maundu moru akorwo ni anake ni airitu agatuonithia hena wira tungiruta koguo gikundi giki gitu ni ndirona tugithi kuraihu na ni ndirona hena undu tureka. Thengi muno riu tuke gwi Gatarama kiria giatuma nguhe kanya gaka ni tondu wa kuona ati
undu uria ukoragwo murito muno ni gucokaniriria youth. Atumia no macokaniriria raithi muno, athuri no macokaniriria raithi muno, no gucokaniriria youth guguthikiriria uguo na matige maundu moru umeonie kwa Ngai ni kwina cama na makurumirire na makorwo ati riu matiratetia aciari ao matiranegena ni tondu marona ciana ciao ni iragera njira njega. Ni wira murito muno na nikio gitumite kuhe kanya gaka nigetha ukorwo ugituika kionereria kuri andu aria angi me hau kana aini aria angi ati no mukorwo magicokereria gikundi ta giki na gikundi ta giki ri gikorwo gigithie kuraihu na makorwo ati ni maretegemea o enyewe. Na kiria ingienda utuhe ni namba yaku ya thimu ni tondu ni njui kuri andu mangienda kuheo mwihoko thiini wa gikundi giki merwo atiriri tiga guikara hau ni hari undu ungika ta tuteithia na namba ya thimu. Okay, thank you mwiroreri. Ngakwira ringi jitagwo Gatarama Simot na beside acting na dancing ringi kwi hau muini bado nduri wa record nyimbo ciaku ringi nduri woya nginya video oho twina andu magukwera wega na makurutire kindu kiega koguo ndukaigwe wasiwasi. Na namba ya thimu ni 0714 905 169 0714 905 169. Twina ndagika igiri, ndagika icio ndio uria tugutigana mundu ekugeithia andu eri kambiririe haria ni henya. Ingienda kugeithia my mom ekuria mwena wa Nyeri na my brother ekuria mwena wa Rungai na my sister ekuria mwena wa Nyeri still. Good. Na ningienda kugeithia my mom na my dad mekuria mwena wa Daragwa Laikipia County. Metagwo nyina wao mutuki mawe. Etagwo nyina Agesi. Nyina Agesi. Daragwa Laikipia County. Laikipia County. Niona kana gake gatiorire. Thank you Vice Chairman. Ani ngoda kugeithia andu othe a Matharaini mambĩrĩirio nĩ mami na baba kuria mwena wa Matharaini na group ĩngĩ tukoragwo nayo arĩa twarĩ nao kuria Children's Home othe ndĩmageithie. Thank you muno. Na ni ngogeithia andu othe wa Rubaga matongoretio ni mami itu nyina Ithirami Ngamugure na muthuri wakwa Githurai James Maina na kana gakwa Alice Pajeri. Warubaga funda ni ciathirire ciagorirwo ni andu na Ivasha. Rĩu kwarĩ ngumo nĩ ũndũ wa bunda na ningĩ no ndĩrakĩigua kwarĩ na gĩthĩnjĩro kũrĩa Naivasha atĩ China marĩte bunda mũno no rĩu ithĩnjĩro icio nĩ irahingirwo rĩu tigũthira rĩngĩ mũtikamake. Haya tukĩrĩkĩrĩria haha DJ na niĩ ngũgeithia aciari akwa me Makandara Cucu Ethĩka na arata akwa othe harĩa mũrĩ ndamũgeithia. Thank you mũno. Na ni ngwenda kugeithia muthuri wakwa etagwo Peter Kairũ kũng'we kuria Mbogoro Gatundu South na andu othe a itura ritu na ndingĩriganĩrwo nĩ mutumia etagwo wa Chris ekuria Gathaitĩ Gatundu North hamwe na kuria nyumĩte muciĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ kugeithia mami witũ Lucy Njoki Kĩhanya ekuria Gatuenya Gathĩka na andu othe a Gatuenyaga nĩ ndamũgeithia nĩ tondu kũu nĩkuo ndarereirwo ngĩcoka ngĩhika Gatundu na acio othe nĩ ndĩmendete muno mamukire ngeithi ciakwa. Thank you muno turikiririe na Gatarama. Okay, thank you mwiroreri. Nyambe ngeithie Esther Waithera Kamau na Grace Wanjiku acio ni andu amwe maria makoretwo makinyitirira bado. Ndingĩriganĩrwo nĩ my son Anderson na Shosho na Guka nĩo Ngwaraine family na kuria Mũkũrũ-inĩ Nyeri kuria Kaharo na andu othe a Gatarama Entertainment na arata akwa othe ndimere nĩ ndĩmendete. Thank you muno Gatarama tukĩrĩkĩrĩria he mũndũ utananyita namba yaku ya thimu ta mũcokerere 0714 905 169 0714 905 169. Thank you muno mwiroreri we wetikira gutwirorera tukurugamiriro wega ni gikundi gigwitwo kana ni kambuni igwitwo Marirad na nio marakwirira migunda miega kuria mwena wa Malindi migunda ungirima migunda ungiaka na migunda ungiigithia tu ni tondu kuu ni kundu kurakura na rate nene muno no gakirirwo atiriri ati maundu ni mega wona wathi kuria mwena wa Malindi no gitwarwo kuo kuona mugunda angikorwo no wende gukorwo kienda kuona mugunda no gutwarwo na reri iria irakirwo kiriu ya kiriu ireto SGR koguo guthii wika mogithine uthie kiroragira nyamu wega na wakinya kuria ri kindu kia mbere mamba gutwara ri ni handu ugwitubira wona wetubira ri ugacoka riu gatwarwo migunda-ini kuria mwena wa Malindi. Namba ya thimu 0706 882222 nie ngetuma Kobe Pilot riu ni kumira ndiraimira
nigetha njitikirie wa Karura nake akora kiingira thiini wa studio. Handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithiria ugie na miaraho miega na Ngai wa moyo akurathime. Tutigike uguo andu aria me mucitumire. Bye. Bye. Ngai